Mungu usikae mbali na mimi, wewe ndio tegemeo langu wakati wa mashida. Mungu usisahau na mimi, mafuta unanipakanga na kaanga nikishaini shaini, unanifanyanga ninatokea nikishaini kama jua. Goko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga live. Rwimbo rũu nĩ rũinagwo Ngai ndũkandaihĩrĩrie, we nĩwe mwĩhoko wakwa. Rũinĩtwo nĩ Akorino All Stars, matongoretio nĩ Daniel Kambũri Mũkũrinũ wa Nĩkĩo Kĩigaga. Gũkũ nĩ mĩtambo-ini ya Nĩkĩo Kĩigaga live. Ngwĩraga gũkũ tũtikoragwo na ũndũ ũngĩ, nĩ kũgathĩrĩria Ngai, tũmagathagĩrĩria tondũ nĩma nĩ abatĩrĩrio nĩ kũgathĩrĩrio. Ahũrĩrwo tharutia, ahũrĩrwo keyboard nĩ Mjora wa keyboard, ahũrĩrwo shangwe na makĩrĩrĩ tondũ nĩ Ngai. Atũmaga tũtũre na no atũmaga gũkuo, atũmaga kũhũnwo, agatũma andũ mahũte. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũhũtĩte thaa ici, na nĩ kũrĩ mũndũ ũrarĩa iria ciatigara igaikĩrio ngũkũ kana igaikĩrio magui mũira wa ma, na nĩ kũrĩ mũndũ ũrahũta na ithuĩ tũhũnĩte. Ta rĩu tuoka haha kũgathĩrĩria mĩgũnda ya Diamond, tũrĩ ahũnu tu nĩ tondũ wa Ngai ũcio, tondũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩraga ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ, eni ageni a kuma kũndũ na kũndũ. Ũmũthĩ nĩ ngũrehire mũgeni mũrata wakwa ahũrĩire thimũ, na rĩu nĩ ahũrĩra thimũ ndirĩ ũndũ ingĩrekire, araigua nĩrenda gũka mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga. Ndĩrakwĩrire onawe tũhũrĩre thimũ, ndĩrakwĩrire gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga gũkũ tũreragĩria maũndũ mothe. We wĩna kawĩra gaku ũraruta handũ, ũrenda gakinyĩre andũ mamenye kwĩna kawĩra ka mũndũ tawe kararutwo. Tũhũrĩre thimũ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga, ũke tũikare thĩ nawe haha twarĩrĩrie ũhoro wa kawĩra kau gaku, nĩgetha arĩa matoĩ wĩna kawĩra kau ũrutaga mamenye. Namba itũ ya thimũ nĩ 0723 023 684, 0723 023 684. Ngwenda mũgeni mũrata wakwa akũgeithie, akwĩre marĩtwa make, akwĩre nĩ atĩ ekaga. Arĩkia gũkũgeithia niĩ Daniel Kambũri Mũkũrinũ wa Nĩkĩo Kĩigaga nĩ niĩ ngũkwĩra hau hangĩ tũgũthiĩ na mbere. Mũthuri. Yes, Mr. Kambũri. Kwĩrwo atĩ mũrata wakwa. Nĩ kwega mũno. Gaka nĩ ngũkũnyitĩra. Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ wa mbere rĩ, tũtirĩ na tũnyamũ tũtũ twĩrĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũchumi ũhana, no nĩ aya nĩ ũkũngũrĩra na gatirĩ goro kauma ngiri 22. Kau nĩ ũkuona. Nĩ ũkũngũrĩra o kamwe tu. No nginya ngũkũga tũtatũ. Ũkũngũrĩra tũtatũ. Na nĩguo tũrabatara tũnyamũ 12. Tu nĩ wona. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga. Wogo wĩtagwo atĩa kana we nĩ weu? Hamarĩtwa njĩtagwo Fini. Hamarĩtwa njĩtagwo Fini. Hamarĩtwa njĩtagwo Fini. Hamarĩtwa njĩtagwo Fini. No karora kamera ĩrĩa gaka ona warĩria kĩhaha nĩ karaigua. Kana Mr. Moneybag. Kana Mr. Moneybag. Na ndĩ mwendia wa mĩgũnda na atĩ kana Mr. Moneybag. Mr. Moneybag. Ũkuaga mbia na mũhuko? Aca ndikuaga mbia na mũhuko. No mbeca ciho. Mbeca ciho tũrĩa arathime. Kotangĩhe 2,000 mĩtambo-inĩ mone mamake. 2,000 tu. Gũkĩrĩa M-Pesa-inĩ no mũndũ. Aca njikĩria thaa ici tũtanathiĩ na mbere nĩgetha mwĩroreri witũ amenye atĩrĩrĩ. Nĩgetha mwĩroreri witũ amenye atĩrĩrĩ. Mũndũ ũrĩa woka haha ti mũndũ wa itherũ. Gũkĩria M-Pesa-inĩ. Wonie mwĩroreri, ũmonie mbeca nĩ ciakinya. Ndĩmonie mbeca nĩ ciakinya. Atĩ wĩtagwo Fini. Njĩtagwo Fini. Kana Mr. Moneybag. Kana Mr. Moneybag. Na ndĩ mwendia wa mĩgũnda na kambuni ĩtagwo Diamond Keys. Diamond Keys. Moneybag Lands and Property. Money Lands. Diamond Keys. Moneybag Lands and Property. Niĩ rĩu no nyandĩkire Diamond Keys. Diamond Keys. Tondũ niĩ gĩthũngũ ndathomete mũno, tondũ ndakinyĩte form 6 ya tene, weheretie 6. Wĩ mũru we. No anyita? We nĩ wagĩthomire gĩothe. Niĩ nĩ ndathomire gĩothe. Atĩ ĩtagwo Diamond Keys. Yes. Moneybag Lands and Property. Moneybags Lands and Property. Lands and Property. Na rĩu rent na kinya mbendĩkie Lands and Property. And Property. Nĩjo nĩ ramakania ũrĩa ndĩrandĩka. Mwandĩko ũcio ĩ. Nĩ mũru. Nĩ wa mũthũngũ. Na rĩtwa rĩu Fini rĩ. Nĩ rĩa kabira rĩkũ? Fini ĩ. Fini nĩ rĩtwa rĩa mũthweri. Nĩ rĩtwa rĩa mũthweri. Rĩtwa rĩaku hasa wĩ mũkabira rĩkũ we? Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Karenga.
Karinga. Ritwa rĩaku rĩa gĩkũyũ nĩ rĩrĩkũ? Ndĩtagwo Mahinda Gathũmbĩ. Oh, Mahinda Gathũmbĩ. Mahinda Gathũmbĩ. Na watwĩra wendagia mĩgũnda. Na kambuni ĩno ya Diamond wamĩta Diamond kĩ? Diamond Keys. Diamond Keys. Moneybags Lands and Property. Na utanamba gukorwo tondu akiambiririe na kwendia migunda. Utanamba wanjire kwendia migunda ri? Ni ndanjire kwendia migunda last year. Last year. No ndu uyu wa migunda i. Nigetha ngie no ndu uyu wa kwendia migunda i. Ni gukorwo atiriri. Nui andu ingi magite thina muno wa gukombora nyumba. It is true. Na andu ingi nuonaga magikombora nyumba mbeca nyingi muno. Kona mundu ni ariha 20,000. Niguo. Akareha landlord wake. Na mundu ucio anyita mbeca icio onaga no acinyita uguo ndonaga tangigia kamweke gakugura ki mugunda ehinyanaga akihinya gutitagwo kuhihinyana ndungihihinya aya atajeko kuhihinya no uge angenganaga agiginyanaga uga agiginyanaga ti agiginyanaga angenganaga aikaga tiriri agiginyanaga okona mundu ni kiridi kio muno niguo no tondu akwaga idea yo kana kona atigia mwihoko andu agigia gatiri gake akire ciana ciake niguo hau ni ondagire kaundu kau agwiciria tiriri no nyanji kwendia migunda tubeca turia ndanyitire tunini uguo no nyanji biashara ngiona no ngure mugunda munene ngatemanga mugunda ucio ne kindu ta 100 by 50 yes goka kuria ratakwa yes aretwa kumbaraga nao nyumba kamera tiriri ru mugunda uyu ni ndaugayania nigetha tuote guciana inyui. It is true. Nigetha onoko ndwina mbeca ugokanairia wena cio nini onoko ne 5,000 10,000 ugokaigithia gwitu ukagia mugunda waku ekini na mwaka umwe uguo wena mugunda waku na broti yaku ari ungiakira ki ciana ciaku na wake mucii waku onoko ndwina ciana na we mwana kimunini na ni urona no ugie tubeca handu ungirehe ugure ka mugunda gaku na tunginya ugure 100 by 50 no ugure ona eka andu giga ng'ombe ciaku polisi yaku nona ugie gicagi giaku na ciana ciaku cigikurai itikaigage gwitu ni kaburoti-ini cikamenya kwanyu ni mwagire ki na mugunda wanyu ni na riu ngurie ri wauga witagwo Mahinda Gathũmbĩ we wita Mahinda Gathũmbĩ ri ni andu wonete specific mari na thina ucio kana ni kinjumura uria bururi uhana nigetha woe ikinya riu ria ati ni ukugura mugunda nigetha utinangie wauguraga ni undu wa andu specific hasa aria wonete maritwo ni thina muno kana we wagurire kuringana uria kana ugurite kuringana uria bururi wikaire kana ni kuona wonete akombori ni waingi reke ngwere Mr. Kamburi reke ngwere undu uyu wa migunda na uria bururi wikaire no uria andu matarie reke ngwere migunda ina goro niguo tondu mundu angithita harunda orie mugunda kana ri gathagiria mbeca nyingi ni milioni 200 mundu ekuga milioni 200 ni hinya kuna milioni 200 no riu ngai ugu ahotithirie ngigura mugunda handu ta eka 100 na ni njitera atakwa moke nigetha onokorwo ni mugunda dredia 300 kana 200 mbeca icio karehaga ukahora nduratindekwo aca ukathirika 10,000 ciaku 5,000 ciaku na woka ona weyaririria ugenie mbeca ici ciako ndirinyitaga o mieri eri ngariha ukariha mieri eri ngariha nitwa kuigua no anyita tondu ithuĩ undu uria turenda makiria turenda o mundu egere handu o mundu agieka mugunda gake o mundu enyitire tiri tondu reke ngwire okorwo we mundu we muoyo na nduri gateri gaku we na ndugakirumane acha ndikurumana tu ndona undorete ndona akoro we muona nduri gateri gaku ngwira nda kunjira ndiri hakiri na nduri gateri gaku ni urabata wecirie wecirie muno ni wecirie muno niguo na nikio turaukinyeria uhoro uyu umuthi ni na riu ngurie ri wauga witagwo Mahinda Gathũmbĩ kana Gathũmbĩ Mahinda ni tuge ringi mundu ria uratuthikiria thaa ici kana uratwirorera mwiroreri witu ri eguku Nairobi ni kuri mundu ungi ugutwirorera kundu ta Malindi ni kuri mundu ugutwirorera Naikuru
kuri mundu gutuona Eldoret kana Gitari migunda eno yanyu iku migunda eno itu tuna migunda kundu gwetagwo Kithimani. Kithimani ni ugithiku. Kithimani ni ukiuma Thika ugithiku kundu gwetagwo Makongeni. Ukathi na njira ya Garissa Thika highway. Ndugukinyana ku Matu thutha wa Matu au Kithimani. Na kegwere undu umwe undu andu matoi nona barabara ya Garissa highway bara iyo miaka ingi 5 iroka migunda ndikugurika kuu undu bara iyo nona yatuka highway super highway. Thika super highway. Nona koguo bara iyo yathu super highway umenye wewe umaga ku no korwa ruta wira Nairobi uyu kaga na ndagika ta 10 niguo ni wakinya Nairobi waruta wira waku hoine weka atia ukainuka ni mwina migunda Kithimani. Tuna migunda Kithimani na tuna migunda Malindi. Tabotika tutanathi hau Kithimani ri Malindi ri migunda ya Kithimani ni kiasi kiriko na murendi atia? Migunda ya Kithimani tugayanitie 100 by 50. 100 by 50 kana 50 by 100 kana 50 by 100 na migunda yo ugiukana besha cash twakwendia 300 peke yake hatari kuongerera nwanyita mwina title deeds tayari wewe woka wariha okorone cash title deed be ka processwo kana ngiro title yaku ya goro ndiri na ngiri 300 ugiukan okordo na ngiri 300 no ure na installment na wari na installment twakwendia na 350 nwanyita installment ici toi tutiratengeria mundu acha kiria wina kio muhuko okana kio. What do you mean? Kiria wina kio muhuko okana kio hindi utamba kuigirira ki kiria wina kio we ni andu matiganaine mundu gwitoka mburi niguo andu matiganaine ni ugikana 10,000 ona yo ugikana 5 tutirakuingata riu ngurie riu nie ndi kamburi wa nikio kiigaga and this is very serious ni undu wa mwiroreri witu thaa ici ni thaa ici handi na ngiri 50 na ndirenda kuigithia na tukuigithia na inyu mutanauma haha riu ni ndagia na mugunda wa 100 by 50 50 by 100 ucio na itikere nyingi muno ngiri 50 kamburi itikere nyingi muno kaka murenda uguo reke ko ndina ngiri 10 una ngiri 10 we uka uguo ndina ngiri 50 ni nguigithia cia 5 cia ngiri 300 ici ngindihage o kahora rugamire hau mwiroreri witu kamukiendaga ate angikorwo mugunda wa ciringi ngiri 300 ati ona ndina ngiri 10 ni ndiramba kuigithia ona ndi ndakigua uguo ndina ngiri ciakwa 10 andu ha guthi haria thi uri ahikie rimu moke hau turie nyama tuinuke tukiinaga mburi ri ndigithie kamugunda guku kwa Diamond Keys Moneybag Lands and Properties agikoro view andu aya mundu ena ngiri 10 ni araigithia mugunda wa 50 by 100 wa ciringi ngiri 300 ici ngiurehage ukahora ri niki wetereire tambo heana namba cia thimu tutanakira hau tambo tigi tana heana namba cia thimu tana heana namba cia thimu niki njiri muriru yatiriri nona kambuni no itu itagwo Diamond Keys gitumia yetu Diamond Keys nigukwira tiriri kambuni ino ni Shafi ithu tu Shafi Diamond Keys Shafi ya kuigurira dhahabu kuigura uigire Diamond-ini migunda-ini yitu ukaigura Shafi ukaigira Diamond-ini no waigira Diamond-ini we ndwa gitonga uguo rafatara Shafi tu uhingure waigira thiini Shafi ino ni kambuni yitu uigire ofisi-ini waigira thiini urakora na hore thimu woka ni wakinya ni wahingura Diamond ni wahingurira utonga namba ya thimu niki namba ya thimu ni cianyu cia ofisi 0740 836 514 0740 836 514 we muroreri witu o hari ungikorwo ri mathina maica ni mahuthite riu thiku ici tondu ithu tukoretwo tukiria mathina na njira nene kana ria tumbite background cia mathina ni turi step iria ciothe tukinyite tukamenya nginya mundu uri ungi wina hau thutha wina thina agirirwo ni gukorwo ena kindu giake atia na nikiorona mundu ugwitwo Mahinda Gathumbi wa Diamond Keys
nĩ arorete akona andũ arĩa othe maumĩte nao mĩaka ĩyo ya nahau thutha kana anake arĩa othe makũrĩte nao mathĩna marĩa mareretwo nao akona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩgũrĩra mũgũnda na mbeca cash kwanjĩria mũgũnda wa milioni 2 milioni 5 no ũkorwo nĩ wonaga ngiri ciaku 10 hũra namba ĩyo waheo ya thimũ kwa Diamond Keys ngiri icio 10 ndũkareke ciũrĩre thĩ bure nyua idufia mĩeri 2 ũtware ngiri icio 10 kwa Diamond Keys makuhe mawatho mao makwĩra ũrĩa ũrĩrĩhaga mbeca icio ingĩ nĩgetha wĩgĩre na kamũgũnda gaku kũu nĩ Kithimani tareke tũigue nĩ kũngĩ mena mĩgũnda tũngĩigithia na mbeca ta icio hihi no korwo kwĩna kũngĩ ũtangĩigithia na mbeca icio kũu nĩ Kithimani na itanamba gũthiĩ kũndũ kũngĩ rĩ mwĩna ofici cianyu twĩna ofici cianyu ciko ofici citũ ci haha 44 gwĩ taũni ũngĩoya ngari number 44 ya gũthiĩ Kahawa West uge wĩigue hau kwa chief harĩa barabara ya kũingĩra Kĩamũmbi barabara ya kũingĩra Kĩamũmbi police station ũkĩingĩra na bara ĩyo nĩ ũkuona nyũmba nene hau ĩretwo Rematak na opposite hena supermarket ĩtagwo Jikomat supermarket opposite ya Rematak hena supermarket ĩtagwo Jikomat no anyita ndĩragweta opposite Jikomat nĩgetha mũndũ ndakaekũra agĩũka Rematak o hau thĩ nĩ ũkuona Diamond Keys hena logo nene hau Diamond Keys o hau nĩ office icio nĩcio office cianyu nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Noah kana ugaga Thũmbĩ no nyende ũtũrehi-inĩ kũngĩ mũngĩkorwo mwĩna mĩgũnda mĩgũnda twĩnayo apart from Kithimani twĩna mĩgũnda Malindi neo Malindi nĩ tũtinangĩti nginya eka kũu nakuo mũndũ ena ngiri 10 araigithia ĩka ona kũu ena ngiri 10 ũraigithia we tiga ndũkae gũtũma ngene na mbere kũu eka tũra rĩu nĩ ndatonga rĩu tondũ rĩu nĩ gũkĩigithia mĩgũnda mĩingĩ kũu eka tũrakwenderia 250 ngiri 250 eka tũrakwenderia 250 hĩndĩ ĩyo nĩ Malindi kũ kũndũ kũu kũretwo Malindi kana mũndũ ahũra thimũ akiaria na secretary na egũkũrethera nĩkũ akwĩre wega nĩkũ na nĩha na mũthenya wa gũthiĩ kuona mĩgũnda ĩyo nĩrĩ nĩ mũkoragwo na mĩthenya mũthiaga na kĩna ndege mũndũ wĩ gũkũ Nairobi mĩthiĩre mũndũ wĩ gũkũ we woka tũgũkũrehera ndege ũthiĩ tũkũrehere mũkawa na gĩa kũrĩa wone mũgũnda na wekenere Malindi na ũcoke na rĩu ngũrie rĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ Malindi kuona mũgũnda njũke ndĩkenere thambĩre ndĩe nĩ thikũ cigana tũgũthiĩ thikũ igĩrĩ na rĩu mũthenya wa mbere tũgũthiĩ tũkinyĩte nginya Malindi mũhurũke mũthenya ũyũ ũngĩ mũthiĩ mũgũnda tũthiĩ mũgũnda hwaĩ-inĩ mumĩre tũke tũrĩ na twĩthambĩre mũthenya ũyũ ũngĩ nyinũke yangĩkorwo ndiuma na mbia cia kũgũra mũgũnda na nĩ ndoka ndakena okorwo ndiuma na mbia cia kũgũra mũgũnda ndakwĩra wakinya Malindi ĩyo wakinya Malindi wona mĩgũnda ĩyo ũguo na ingĩũka woka kũu wona mĩgũnda ĩyo itũ ũguo ndĩrakwĩra ona okorwo ndũrĩ na mbeca thaa icio ai rĩu niĩ tũgathiĩ njũke ndigĩkenere kaba gũkũ kwa Diamond Keys angĩkorwo nĩ ũragĩrwo ũgathiĩ Malindi ũgekenera ũkona mũgũnda ũgacoka rĩ ona mweri 2 tũrathiĩ February tandara hau tũgathiĩ kũmemerekeria kũu rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathũmbĩ nĩ wa mbere na wangenia mũno tondũ Ngai arokũrathima mũno Ngai arotũma mĩgũnda ĩyo yaku hĩndĩ ĩrĩa mwamĩtinangia ĩkaga gũikara mũno ĩtarĩ ĩragũrwo nĩ tondũ rĩu nĩ ikinya rĩega woete especially nĩ ũndũ wa youth nĩ ũrakora so many families family nyingĩ ũgakora mũthuri na ciana 3 4 2 ũngĩ nĩ arahikanirie ũngĩona nĩ mũkũrũ atũrĩtie akomborete nĩ aremirwo nĩ kwĩgũrĩra mũgũnda tondũ kamũcara gake nĩ kaigoto no igwa rĩngĩ no akorwo na ciringi cio ngiri 10 na no ahote kũigithia mũgũnda Ngai aromũrathima mũno ũndũ ũngĩ ingĩkũria kwĩna kũndũ kũngĩ mwĩna mĩgũnda tiga Kithimani na Malindi ndakora tuna Kithimani tuna Malindi na
Thigio no kundu gwetagwo Thigio Gikuyu. Thigio Gikuyu. Thigio Gikuyu. Kuu migunda ni ambia cigana? Kuu migunda ya mwena ucio iguru hanini no turakwe kaida gakuriha ukahora. Kuu broti turendia 600. 600. Uguo kuu no igithie na ngiri cia kuta 100 kuu no igithie na ngiri 50 na guthira iguru. Na guthira iguru. No kariha ukahora. No kariha ukahora. Duration ya kuriha. Duration ya kuriha turakwe nginya mĩeri 8. No uke kuringana uhoti waku weyariririe. No officially turaheana mĩeri 8. Mĩeri 8. Na he kindu mundu abataraga guka nakio. Ta security kana we mukamune taito arikia kuriha. Taito twakuhe warikia kuriha. Okay. Warikia kuriha we na wenyita taito yaku. Na ngurie ri. Riu mundu angenda gutaririo wega uhoro wa migunda yanyu ri. No taragiria mundu tondu ringi mundu no agioke office akore mundu uria akora ringi na mutariririo uria kwagiriirwo kana toguo we uratariria we wonekaga rinari we wita mwene migunda ni nyonekanaga kahinda gothe na hendi o yothe na ni uri namba yaku hasa namba yakwa ni 07 37 78 77 09 reke ndemecokere 07 37 78 goko ni mitambo-ini yanikio kiigaga live ndakuria mitambo yanikio kiigaga no irathimo niguo ndagurirwo karapero tondu turacenjania apeke gaka na ni gaka ndagurirwo ni Diamond Keys endia a migunda yao ikuria Kithimani na kuria Malindi na kuria wagwita Thigio Gikuyu no nduria wangenia muno mwiroreri witu na Ngai ona akenia kirathime mitambo yanikio kiigaga tondu wa riri githe nduona ni atuma tureherwo mundu uratuma tuhote kugura indo iria cia goro muno kuringana na mbeca citu iria tuonaga mitambo-ini yanikio kiigaga nikuo turehete kambuni ya Diamond Keys aria mendagia migunda miundu wa andu aria tutehotete muno gukinyira bei ya kuguraga migunda eno ya goro ati wina ngiri ciaku 10 can you imagine ni uraigithia mugunda waku kana broti yaku kana kia giaku gia 50 by 100 ugathi na ngiri 10 ukanengerwo mugunda uthecereirwo bikoni na wina taito ugacoka ukarihaga o kahora na balance uramiriha na mĩeri 8 no ngiremo ni kuriha na mĩeri 8 ni urathi ukeyaria ukauga ungihota kuriha ihinda rigana atia wona warikia kuriha magakunengera taito yaku wona warikia kunengerwo taito yaku ugathi ugakira ciana ciaku Diamond Keys ikire njaga atia ni ciko iriku ungihe mwiroreri cia mwisho uhoro konie Diamond Keys uringira kwira mururi nyatiriri kambuni ino itu tukete nigetha tuteithanie na murimi munini tuteithie na murimi munini mutumia uria wendagia ngwaci mutumia uria wendagia ucuru mwanake uria uhinyanaga akendia thwiti biscuit mundu ta macio mundu twarithagia nduthi gaturo igaki uguo agikuaga igua akaiga miwa 10 mundu uria twarithagia nduthi niguo Mogoteni mundu uria wandikitwo handu ndereba wa Uber wira wa nyumba ati we mutumia uria thambagia nguo uguo cia itonga gathi agathi nyumba-ini cia itonga githaga nguo ida na ikinyu mawira mothe mena value mothe mena value ati ciringi yo yaku nini no ikugurira mugunda goko kwa Diamond Keys ciringi yo yaku nini uramira ukaiga nini igukugira muci muthuru ni ajaka muno mundu gwitwo Gathumbi tondu ni ndarikia kumenya gutiri wira muru ona kariukia keinire wira ni wira waicembe na wa karamu ni wira naguo ni wira niko yaigire gutiri murio tainie ruthia angikorwo rutaga wira wa nyumba wewe mutumia kana we mwiritu kuhuragira andu nguo andu matura maguthikaga magukunyenyaga na kunaga toteciragia wira ucio waku tha ici wina value tondu ni ndina mawira ucio waku ndiguthukumagira makiria ma ciringi 10,000 uka guku kwa Diamond Keys uhure na mbeo ya thimu twakuhe wigithie mugunda waku ndeka ya mwisho acio maguthikagirira makorage no wagurire mugunda waku no ya kanyumba ugiakira ciana ciaku mucii ona wira wa kuhura nguo acio monaga makiri maingi makakuiguthia migunda ugakoraga we mwenyewe niwe maregerekania nawe we mwanake hau twarithagia nduthi we mutumia urutaga wira wa gukeranga tumatharu haria kambi
we urutaga wira wa guthigira atumia waru kana guthigira andu aria angi waru we urutaga wira wa kwendia nyanya tumwira tutu tuhuthu mawira mothe riu ni marariha ndina manuona gaciringi cia ku 10,000 na muthuri uyu atutariria wega guku kambuni ya Diamond Keys matirarora ni mbeca cigana wena cio muko aca wina ngiri cia ku 10 ni urathi ukaigithia mugunda kwao 150 by 100 ucio ka balance ukariaga o kahora ta imagine mundu wa gukira matharu mutumi wa gukira matharu mutumi wa kuhuragira andu nguo erehire mugunda wake agacoka agakira ciana ciake aria marutaga mawira manene aria maturaga mucambagia matiri maka magakoraga ndeka ya mucio ni akire ni tondu wa Diamond Keys guko mitambo-ini yanikio kiigaga no tuguthie na mbere gukurehera maundu mageni na meru kwambaniria no guthie na mbere oroko ni Diamond Keys nigetha tumenye ni kukungi megukorwo mena migunda hihi ya raithi gukira oguo mena migunda kuria Malindi mena migunda Kithimani mena migunda kuria Thigio na ndiraigua migunda iyo agoro ni Kithimani riu barabara ni gutwika highway next year migunda ikugia goro hura namba iyo ya thimu director ni akuhe namba yake official muhurire no ngikorwo wina undu ungi ungienda kuria makiria moguo hura namba iyo itu ya thimu na Ngai ni egukurathima wenda kurugama na mitambo ya nikio kiigaga in any way Ngai akurathime muno ni gutugurira kanyama gaka muthuri na ndauga uguo ndi serious amen na ni ndaiga thank you muno ni kujita mitambo-ini ino ya nikio kiigaga reke ngwire mwirori woka na ciringi icio ciaku 10,000 kana 30 kana 20 kana 50 nikio gikwiiga na ndukariganirwo ni unjirire 2,000 wajire ni ukunjikiria M-Pesa ini tondu mana kasi ndukamake ni guciona namba ya nikio kiigaga ya thimu ni 0723023684 omothe tuma na gathumbi wa Diamond Keys thie channel-ini itu ushare uraiki usubscribe ucoke utwandikire thamaji Ngai wa Diamond Keys nake ni munene asanteni.